Ici nĩ ibanda cia Onjoria a mitumba tauni-ini ya Nyahururu iria riu itigitwo theri thutha wa Onjoria ya kuhamurithio ni thirikari ya kaunti ya Laikipia. Maugite thirikari ya kaunti ino irabatie kwamba kumamenyithia mubango wao no indi marakorirwo ni undu wa hinahi ona thengia wa gukorwo marumirire mawatho maria mendekithitio ni thirikari makuhurana na homa ya corona. Na riu ni turakorirwo ni borithi turerwo tuhinge wira tutinaheo notice nguo ici tutoire nacio twaheirwo notice ya mathaa twina ciana cie micii citire macukuru ni iraria na ikanywa. Ni ndeto marauga ni gutuma manyamarike ona makiria kuona biacara ino niyo makoragwo marorete iguru na makarigwo kuria megutwara thitoko yao kuna haha niho memathagira uboco wao wa oro muthenya. Neta kore andu marahuthira kamweke ka murimo kuhinyereria andu aria angi na matire na solution maiga andu muciire mare maheke ne uicio kwambatira na mathina maria mangi mokaga ni undu wa kwaga gia kuria. Seneta wa Laikipia John Kenya ugite thirikari ya Laikipia ndifatie kuhinga thoko ino kuona ati urugamiriri wa thoko ino ni urambitie kwarira mitaratara miega ya kurumbuia Onjoria ya miario yake ikinyitwo mbaru ni mujumbe wa gicigo giki Joseph Kiguru. Nini ngorora ngona county government pamoja na national government ni wega tuikare thi twicirie uria gukinya muthenya wa rucio tugie na mutaratara na mawatho maria andu ya makuhuthira nigetha macoke mawira-ini mao. Seneta Kenya niongereire na kuga ugukorwo murigo muritu kuri thirikari ino wa kuhonia aikari a Laikipia orere thirikari iyo itanyite kuheana irio cia uteithio guku akiuga ifatie gwitikiria Onjoria taya methukumire niguo ihote guteithia aria hinyiririku. Kiuria giakwa ni giki angikorwo tha ici turaria nawe tutire turakorwo tukihota kuhe andu irio andu me gicagi kia Maina andu me Manguo andu me Rikie andu me Majengo andu me kuria location Rumuruti tukauga o ingienda kuria thirikari ya Laikipia County especially governor witu Nderitu Amurithi andu aya mitumba ni mundu kagira agoka kwirutira wira ngenda kuria andu mitumba na ni ngorirwo na ihinda na twage na mucemanio na atongoria ao na mauga ati nama o ni merutire undu wa mbere ni mararumira mitaratara ya thirikari irauga hatikage na kindu andu matigakorwo megitutu mundu akiendagirio umwe at a time. Ukiria ro uguo marahoya magathikirwo mitaratara iria mafatie kurumirira niguo mathina mbere na kwedia indo ciao. Turamwihoya na tukamwira ni tumuhete gitio no areke tuthina mbere kuruta biacara iria turarutaga nginya murimo uyu hari ugakinya uthire tondu okorwo ni horo wa uguo turerwo social distance ni tuigite okorwo ni mai twina mona ni turethamba okorwo ni iwanja citu cia mutumba Nyahururu ni 10 by 10 okorwo ni customer wiki githii guthira wona customer eri handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Maina.